gauge ya 30 mena mithemba ta pentatile, pentalong tile, pentabox na pentacover na corrugated na mokaga na marangi matiganite. Mathondeka mabati kurigana uraihu uria ukwenda. Fata ni mahe githimi na ni makurehagira thutha wa thiku 4 wekira order yaku na makurehagira hari uri thiini wa bururi wa Kenya utire marihi ma transport kire 50% deposit na shingi uri makinye mabati gwaku ningi no uri na installment na marikia kana warikia kuriha ni magakurehera mabati ginya gwaku. Mahurire thimu kugerera 0700 88 33 99 kana 0711 88 33 99. Igino madekira email kugerera sales@pentamabati-factory.co.ke. Pentamabati, nyumba ni mabati, mabati ni penta. Ugurigwa maundu maikarite tugethie thiini wa matura-ini matiganite na ngumenyithie na ciringi 50,000 thiini wa ithaa riri na riria ririkitie kana rithiete kuinikiriria ciringi 50,000 na ihenya thie thiini wa thimu-ini yaku thie hari ha M-Pesa thie hari ha Paybill wikire namba ya 800-8383 800-8383 na wikire ritwa ria Jaza account name wandike Jaza utume ciringi 100 ni ukuhotana ciringi 50,000. Paybill ni 800-8383 account name wandike Jaza utume ciringi 100 uraye ukorwo ni ukuhotana ciringi 50,000 tugikeinikiriria ndagika nini itigarite imwe kwa imwe tuhiuke tuthie kuria account ya Naikuru wa ng'ombe wa Maina korwo gitumenyithia maria gituthagathagiire na maria marathie na mbere na kwiyumiria mwena ucio wa ng'ombe ngunegereria mwaro ogitwire uria Naikuru iregariura. Wa ng'ombe wa Maina niwe ndirenda ukorwo ugitwire uria maundu maikarite ku kaunti-ini ya Naikuru na turehoka guku atiwe wi ku wi thayo. Wa ng'ombe ni urajigua? Wa ng'ombe ndahana tarajigua kuma mwitura ria kia Maina guku ni gicigo bunge kia Bahati ino ni kaunti ya Naikuru na kuria kiroko kio mothe tugwa gitemera mwiroreri wa Kameme TV turamurika riboti ya kiha ya gitangiko kia mwana wa kirathi gia kanana no ria wihoketwo kana utanyitwo gukorwo akiikarira kigeranio kia muthia wa mwaka kana kigeranio kinene gia KCPE mwaka-ini uyu thukuru-ini uyu wa kia Maina ria turi hakuhi naguo no iguru ria maundu macio mothe akoretwo agitangika ni thina kana ni murimu wa thyroid cancer ni murimu wa mumero kana cancer ya mumero na no njitikirie kana murori gwa mbica kwa gikuoni haria turi hindini turi mucii kwa hatu thiini wa itura riria kia Maina no nyende tukorwo tukimenya kana tugitaukwo makiria muno uritu ria family ni koretwo kigetha ni family ya muthuri ugwitwo Manase Githinji agogitutaria hihi maundu uria makoretwo mahana thabari-ini ya kurigita mwana wao na hihi na kiria magiko magibatara ni hindini nigetha ota nyumba uria tukorwo tugikaya nyumba ya Kameme TV tumenya tungiteithiria family nigetha mundurume uyu akorwo agiteithika na akorwo agicokereria mathomo-ini kana gikenera muturo wake ta cene ingi ihinda-ini riri arahuthira kindu gigwitwo macini cia kumuteithiriria kuhuhia rimwe mahinda kwa mahinda kuri nene iko igikiro igitumagira thitima kuri nene makoma makigura thibitari mahinda kwa mahinda nigetha gutigira ati mwanake uria aramenyithia na miaka 14 akorwo agitiria muturo akorwo agitindika uturo-ini na hihi ari na mwihoko ati ndekamuthia thina uyu ukorwo ukimuma na njira ya ihenya nigetha ngorwo tukorwo tugitaukwo kiria kirathi na mbere itikiria ngo nginyitana na ithe wa mwanake uyu mundu gwitwo Manase ukimenyithia hihi your son akorirwo akimenyekana na thina uyu mwaka-ini uriku na thabari koretwo hana ati ya kumurigitana ni uritu uriku mukoretwo mugicemania naguo ta family abatie Kameru? Ni ithe wa Francis Githinji kana njitagwo Manase Mwangi ni ngoretwo na mwana uyu kwa hinda taru ni miaka iri na nuthu irathi guthira anjiriirie kuigua uru mweri wa 2018 na ni ngoretwo ngimutwara thibitari tofauti ni ngoretwo nake kuria Bahati thibitari ira nini yetagwo ya Bahati ngacoka ngatwarwo PGH kana thibitari wa Naikuru wa uria munene na ni akoretwo akihurwo mbica akakororwo maundu tofauti na ni akoretwo hendo twamutwara Bahati atwikire ena murimo wa TB na kenja kuheo dawa cia TB no thutha mutheri ni gwacukire no nginya athie thibitari munene wa Kenyatta nigetha mahote gukurora wega niki kiratuma atukorwo akihuthira oxygen aria twathire Kenyatta ni ndaikarire nake meli tetandatu uguo gwituika ena thyroid cancer ya kana kiria
mũrimũ wa cancer wa mũmero na gũtuĩka he ndawa arendekana ĩtagwo radio iodine na gĩtuĩka nĩ akũheo ndawa ĩyo na mweri 2019 mweri wena na rĩrĩa ndawa ĩyo yendekanaga nĩ yatuĩkire nĩ yagĩte nĩ ihinda nĩ kũndũ yendagwo kuma South Africa na ndawa ĩyo yumaga 200 na nĩ yaheirwo no thutha mũtheri agĩkorwo mwega thutha wa mweri ũmwe kana ĩrĩ na agĩcoka cukuru no agĩkorwo ihinda rĩnini acoka cukuru nĩ kwaingĩrire ũhoro wa COVID-19 na mũtũrĩre ũgĩtuĩka ũgĩkorwo wĩ mũritũ mũno ngĩremwo gũkorwo ngĩmũcurika kana kũmũcokia nginya clinic getha ũteithio wa gũthiĩ clinic ngaremwo na ngageria kwaria na andũ 1 2 3 no maica magakorwo me maritũ mũno ndahotire kwendia indo ciakwa nĩ nyendete indo 1 2 3 ngĩendia nginya mbũri ndarĩ nacio kana wĩra ũrĩa ndathiaga kũruta ngaremwo gũthiĩ kũruta wĩra nĩgetha hote gũcukĩra Francis na nĩgetha nginya hote kũmũtwara Kenya tondũ nĩ ndakoragwo ngĩkoma nake thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta. Thabarĩ ĩyo yothe ĩrĩa mũkoretwo mũgĩtwarithania nayo ĩkoretwo ĩrehetwo ũritũ ũrĩkũ wa gĩbamĩrĩ kana ĩkoretwo ĩkũgũmĩire na njĩra ĩrĩkũ? Ũrĩa ũngũmĩire mũno nĩ gũkorwo nĩ nyendete indo ciakwa nigetha hote kumugurira ndawa na tena he test ekagwo agithie clinic ni endekana thutha ta 3,000 o rita tugithia tuthiaga maita meri na still ni guthite ringi tukienda guthie no nginya athie na ambulance na tena he machine ino ya kufill oxygen yendekanaga 3,000 ni firagwo guko PGH riu o rita agithie no nginya athie na indo icio 3 ko test ya thyroid function test nayo ni cash ndihuthagira kadi na still no ndirariha kadi na ni tondu wa gukorwo kuria ndathia wira ndaremirwo guthie ri ngakorwo no kuhasode kana ni ibarua ndirathie ngaremererwo ithie rimwe ahuthagira mbia cigana rĩrĩa mwatukani mũrathie na muthia maita kana rĩrĩa tũrathie tuthiaga maita ta meri na o rita nĩ rĩhuthagira ta 10,000 na haha tũrũgamĩte na tukinyĩte mũrũguo hana atĩa na nĩkĩ arabatarania tha ici harĩa akinyĩte we tha ti mwega tondu ni ahotaga kũrĩa na heirio akoragwo akĩenda kũhũthĩra tondu mũrimũ wa kanca nĩ wendaga gũkorwo ũkĩrĩa wega na ũkarĩa maita maingĩ no rĩu tha ici nĩ atuĩkire nĩ ndĩrarĩ ira thibitarĩ na kũratuĩka nĩ arendekana ndawa ĩretagwo radio iodine na ĩrumaga 200 tetĩkĩria 200 nicio cirabatarana nigetha mwana ucio akorwo akinyua ndawa ĩyo no still nĩ agũkorwo agĩkoma tondu ndawa ĩyo no nginya aheo isolation room nigetha ahote akĩheo atarani nĩ moĩ ũrĩa ĩkoragwo nĩguo ĩkoragwo we harĩ 200 wĩna cigana niĩ haha ndĩna mbũri 2 ingĩhota kwendia nigetha hote gũkorwo ngĩgũramia ngarama ĩyo Ndirekerie tuko tukiaranĩria na mama kwa kĩmenyithia mere matatu tuko tubicokereria kuri ihinda ikatwo okuhinda nĩ gututekeria mama ukitumenyithia na ritwa mwanake ekirathi gĩa kanana mathomo make na mũtũrĩre wake ũkoretwo thingithĩte na njĩra ĩrĩkũ Okay hamarĩtwo njĩtagwo Zipora Ngũi nini nĩ mamu wa gĩthĩnji kuma 2018 ndakoretwo agĩthiĩ cukuru ũguo rĩu nĩ kuga kuma class 6 ndarĩ athoma na thaa ici angĩrĩ candidate wa 8 na nĩ mwana wendete gũthoma mũno na hĩndĩ ĩyo aiguĩte wega twamũcokia mĩeri ĩyo ĩrĩ cukuru nĩ arĩnjĩstire kĩgeranio na nĩ arabatie gwĩka kĩgeranio mwaka ũyũ rĩu mũtũrĩre wake nĩ ũthingithĩte mũno tondũ nona ndakoretwo agĩthoma ta ciana iria ingĩ ndangĩhota nginya gũthaka ta ciana iria ingĩ ũguo nĩ akoragwo na thĩna mũingĩ mũno ona kwĩ mahinda mangĩ hakinyaga akarigwo nĩ atĩa angĩka na rĩu nĩ anjũragia rĩu sasa mama nitafanya nini watoto wengine wako shule na mimi siendagi no rĩu ndirĩ no ũndũ ũngĩ ingĩka tondu ndihota kumuhonia mbeca rĩngĩ nĩ cithiaga cikeaga ũguo ni ũrĩa ingĩenda Ngai angĩteithia andũ a wendi mwega matũteithĩrĩrie tuone ndawa ĩyo na mwana hene nĩkĩo gĩkeno gwitũ nigetha mũtũrĩre wake ũcoke ta kawaida na eke kĩgeranio mwaka ũyũ family ihinda rĩu thĩ mũkombũkiri akoretwo akĩrigitwo agĩteng'era thibitarĩ akĩma thibitarĩ ta mũciĩ mũkoretwo mũgĩtiria atĩ ũritũ ũyũ nĩ ũhoro ũkoragwo wĩ mũritũ mũno tondũ kwa mahinda rĩngĩ mwana ũyũ no aigue ũru ũtukũ na tũtikoragwo na ũndũ ũngĩ no kũmũnyita tukamũteng'eria thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ ũndũ ũcio nĩ tũthingithĩtie mũno tũrĩ andũ a family na andũ a itũũra tukageria kũnyitanĩra nginya rĩu tukaona nĩ tũkinyire mũico aciari aitũ nĩ matũteithĩrĩrie my brothers na sisters family yothe nĩ tũnyitĩrĩire na nĩ mathingithĩte mũno tondũ o ithi no nginya tũmetie mbeca tondũ obvious tũtingĩhota tũrĩ aika
Jitikiria go gicoka kwi muthuri ucio getha tukorwo tugitihana githinjo kimenyithia he andu wakorwo kihutia ta njira ni riboti ya ndagitari kore tugite ya muthia ni getha tukorwo tugitihia riboti ya muthia ndagitari ugite ati na nikiki kimurabatarania ta njira tu na njira nguhi na iraereweka. Ira twaria na ndagitari ni kuratwikire no nginya acokere ndawa iyo itagwo radio iodine na iratwika kuria ingigitwo modero nikire no itumirwo agaka ni getha mahote kumeyonda thutha wa thiku mugwanja ni getha akorwo akiheo riu ndirendekana 200,000 ni getha akorwo akinyua ndawa iyo ndege njigwe mwario wa githinji tugitikie githinji umwe uraigua atia nasikia vizuri niki urabatarania muri kwenye mimi nahitaji ni watu waweze kunisaidia niweze nikapata hiyo dawa niweze nikakunywa ndo niache kutumia oxygen kwa sababu ningependa kurudi shule na kucheza kama watoto wengine. Asante. Huko hanika ugu. Niguo? Yes. Nitiketie. Huko hanika. Thank you. Mwiroreri wa Kameme TV uguo niguo mundu maikaire kuma kaunti ya Naikuru guku ni gicigo mbunge kia Bahati ni itura ria kia Maina muciĩ kwa muthuri ugwitwo Manase wa Githinji no nĩigua no akigwa ikaya rĩao rĩrĩa makĩrĩ narĩo makĩenda kũrigita irigithathi rĩao mũndũ ugwitwo Francis Githinji na ũrĩa ũrabatarania ihinda-inĩ rĩrĩ ciringi ciahinga 200,000 nĩgetha makorwo makĩamũkĩra kana makorwo makĩamũkĩra ndawa ĩrĩa ĩrabatarania oro ũndũ ũmwe na motungata mangĩ marĩa mangĩbatarania amu ndawa ndangĩherwo mũciĩ nĩ ũkorwo agĩbatarania gũthiĩ thibitarĩ akaherwo ndawa ya thibitarĩ ũrigiti ũcio wothe wa gũkorwo hihi akĩamũkĩra kana akĩrigitwo kũrĩa thibitarĩ-inĩ kĩgena gĩkĩ gĩothe nĩ kĩrakorwo kĩgĩbatarania na o tũrĩa tugaga mwathani akorwo tũrathimĩte na njĩra itiganĩte o tũrĩa mwathani ndathimĩte na akanginia haha Kameme TV ngahota kwanĩra na kwaria ndeto ici ũguo noguo mwathani akũrathimĩte we ũranjindorera na ũrerorera mbica cia andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na arĩa ngoro cio iratuĩka ikĩhoteka he ũrĩa mwathani akoretwo agĩgũteithia ũkorwo ũgĩtambũrũkia guoko kũu na ũkorwo ũgĩtambũrũkia guoko gwatha ũkorwo ũkĩnyitĩra bamĩrĩ ĩno na nĩgetha njamba ĩno ĩkorwo ĩkĩrigitwo na makĩria hingo ingĩ tokorwo no ĩgakorwo ĩrũgamĩte ha mbere wa kamera ikiaria ũndĩraria namba ĩrĩa gũkorwo kĩaranĩria nayo na aciaria nĩ gũkorwo kĩnengerwo nĩ mũndũ wĩtwo Maina Kihumo inde yake ngo gĩcoke mwena wa studio kũrĩ Maina Kihumo rĩtũra kwa ngetwa ng'ombe Maina kũrĩ Maina Thengi muno makiria nĩ riboti yake hamwe no makiria tũkorwo tũkĩhoka kamwana kao kana andũ a wendi mwega nĩ magũkorwo magĩgateithia nĩ gũkorwo ngĩheana namba yake nĩ Kenya Mbeguthuga kũrĩa Mombatha nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitĩrĩra minister ũgitĩri wa thĩinĩ ndagĩtarĩ Fred Matiang'i na nĩ ngũka gũteterithia ciĩgiĩ kamwana kao gĩcokereria twambe tũthiĩ kũrĩa mwena wa Mombatha. Their time here for the next 2 days, today and tomorrow, reviewing the progress of the works that you are seeing going on around in this compound. So I am satisfied with what I have seen. On the other side, where I was in the morning, I looked at the Dongo Kundu, the bridge on the other side. A lot of good work is going on. They pointed out several challenges. They have about 2 of them, not several actually, 2 challenges that they have, which we are dealing with immediately. The completion of the compensation. My brother, the RC and the security team here have done a very good job. We are actually done sorting out issues of land compensation for up to about 75 or 80% of persons affected by the project, the PAPs. The small number that is left, the regional security team is seized of it, the National Land Commission is on it, and it will all be sorted out inside 1 month, and will be sorted done with that. The next challenge they pointed out was an issue related to tax waivers because of the agreement we have with the Japanese contractor who's working on it. And again, I have already called my colleague CS Masharia, and we are going to sit down tomorrow with our colleague, the Minister for Finance. We will sort it out. That should not affect them at all. Here, we are concerned about the pace. I've been discussing with my brothers and sister here about the pace of work that is not moving as fast as possible. While they're doing the review between today and tomorrow, they will come up with very substantive proposals. That's why the PS for Public Works is here. They will come up with very substantive proposals on how we can ramp up activity here to ensure that we meet the deadlines that we have and sort it out. Then, of course, I have been briefed this morning by the regional security team on the use of this bridge. And you know, I now understand about 20,000 people also use this bridge every morning. And every evening, people cross back and forth on this bridge. It has made all the difference. And when all is said and done, there are many things that this country needs to be grateful to President Kenyatta for. But this one is a spectacular action that the President took, especially when we face the challenge of Corona and putting all our people on the ferries and so on. And the President mobilized the National Security Council
to work on this bridge, to agree that we support the construction of this bridge. And in record time, we have this bridge. And it's working very well. We have discussed the security components of it, because that is what brings me in. Because when you have that number of our people crossing on that bridge, obviously it must be a matter that we are interested in as security people. So we have put up a multi-agency security framework now that is going to manage that bridge. That's why, you know, we have the Coast Guard right next to us here. And the regional security team is working with all our agencies in security to ensure that our people are secure as they cross this bridge, as they move back and forth. There is much more that we are going to do in terms of improving security services around the bridge, which I will not discuss at this particular time. Some of them are issues I will not even talk about. But I want the residents of Mombasa to be assured, and all those users of the bridge. Senior Minister Ogitiri wa Thiini Ndagitari Fred Matiang'i na araria athiite gukirugamira tabarĩra iria thirikari ikiambikite tore gukoretwo ngikoya rucini tukemura magatheti ani ati thirikari riu irahuthira ministers na andiki a karu gutigire ni matigirira tabarĩra iria ambikite ni cia kinyanira kuu ari kuria mwena wali watoni na kuria gathiriria waki wa drasheria irakirera maini iria aikaria mwena cio marakihuthira tukumenya kana tukwamukira rivoti yo makiria thiini wa mohoro-ini maito matha mugwanja tuthie kuria kaunti-ini ya Kiambu. Wanjiku wa Wanjiku aratumenyithia ciĩgiĩ kaunti ya Kiambu gukorwo ikiaraniria na muingi iguru rigie rivoti ya BBI. Wanjiku wa Wanjiku ngoro gikunengereria mwaro nigetha ukorwo gitumenyithia uria maundu maikarite. Thengio muno Kihumo ndirira kwamukira ndiguku kaunti-ini ya Kiambu na mahinda-ini maya ndugamite nja wa mbunge ya Kiambu kuria mahinda-ini maya kiria kirathie na mbere ni mbunge ino gukorwo ikiungania mawoni ma muingi megie riboti ya BBI na muingi ni urathie na mbere na gwikinyia hihi umwe kwa umwe niguo magikorwo makiruta mawoni mao megie riboti ya BBI na nitukoritie na mutongoria wa ringi mbunge-ini ya Kiambu na agakorwo akiuga ati megukorwo makioya mawoni ma muingi muthenya wa umuthi na wa rucio nigetha naguo kiumia giki kingi makorwo makirikiria riboti iria megukorwo makiungania na niguo maikarire riboti yothi na matuike makwariria ndereti iyo mamenye kana ni mekuhetukia ka matikuhetukia no murugamo wao ni ati mari na matanya riboti iyo ni gukorwo ikihetuka mbunge-ini ya Kiambu na hi ngeraniria na amwe aikari a Kiambu aria megwikinyitie guku manjire hihi mwikinyitie guku kuruta mawoni manyu ni muthomete riboti ino ya BBI. Nithengio muno nithengio muno amaritwa njitagwo Karo Wanjiku kuma sub county ya Kiamba no muthi ri twikinyirie haha kuringana na watho uria ukiugite tuke tuneane mawoni maitu ni twatangathirwo thiku 7 thiru ati ni gugukorwo na baratha kana public participation ya gukorwo tukirehe mawoni maitu ma uhoro wa amendment bill ya BBI na nikio tuka haha wa mbere ni twambite tugathoma twakorwo tuki understand na tariu ni ngoragwo ngithomithio na andu ona kuria mashinani ni ngoragwo ngimathomithia ndathoma na ngakorwo nginyita tondu wira wakwa ni wa guthomithia ndi civic educator na riu ni tuoka haha kuga BBI ni document njega na ni tuoka kuria representative aito kana aria mahetwo mandate ya guko represent mawoni maito na niyo our members of county assembly ni tuoka kumera ati metekire gutuhitukiria bill iyo tondu ni tuthomete na tukona ati kwanja guku gwitu Kiambu ni raturehera benefits nyingi muno tondu mbere yo ri turonaga besa nini no ru ni tukuongerera tunage kindu around 24 billion riu koguo gutiri mundu ona uriku ungirega uhoro wa kuongererwo mbeca tondu icio nicio turenda ni undu wa uthii wa na mbere na ukuria wa matura maitu. Thengio muno ni undu wa kwaraniria na Kameme TV. Kihumo mau no mamwe ma mawoni ma muikari wa kaunti ya Kiambu na matanya maoni ati mbunge ya Kiambu ni gukorwo ikihetukia ndereti ino na hihi makorwo makigunika na maundu maria mari riboti-ini ya BBI na ngikorwo ndire na kiuria kingi Kihumo tumenyithie mwiroreri witu ni tuguthie na mbere na kurumanira na ndeto ino niguo tumenyithie maria maregariura guku kaunti-ini ya Kiambu. Njokia mwaro kuriwe makiria Wanjiku wa Wanjiku ni tondu wa riboti iyo tuko tugithie na mbere na kurumanira nawe
kana na riboti yo tukorwo tukimenya maria maguthi na mbere kwiyumiria. Hena riboti tu manayo ya kamwana karenda uteithio kuma kuria mwena wa Naikuru. Ni tondu wabe ungienda gukorwo ugiikia uteithio waku, andu ni marathie na mbere kuga maririkanio. Namba ya thimu ya muciari ucio ni 0723 431 206 0723 431 206. Nari kana kau gakorwo gakiamukira urigitani uria ukiagirire gakorwo gakihota guthie na mbere na mathomo mako. Murimu wa cancer dukoragwo ukiri muhuthu na ni mukioi ni ukoragwo ugigitiga nginya family itakiri na kindu, koguo ni wega guteithiriria family yo. Tukorwo tugithie kuria mwena wa Laikipia niguo gugu tukunyitanira muthoni wa kiere na akiakorwo agitumenyithia o ciegie muingi wa county yo gukorwo ugithomithio kiria githiini wa riboti-ini ya BBI. Muthoni wa kiere ni mwihoko wakwa wi mwaro kana ukire muhoro ngonyite ugeni muno makiria ukorwo gitumenyithia uria maundu maikarite ku Laikipia. Thengio Maina Kihumo ndi wega biu guku kaunti-ini ya Laikipia na muthenya wa umuthi ni gugikoretwo kuria maragithie na mbere na gugibundithia gwikire na giikaro ha social hall thini wa tauni ya Nyahururu kuri aikari aga kaunti ino magititwo niguo gukorwo makithomithio uhoro wigie BBI na lugha iria marakihota gugithie kana gukiigua na gutaukwo na njira iria yagirire. Na undu uyu ukite oriri muthenya wa rucio county assembly aria akiria kaunti ino ya Laikipia magagikorwo magithie gukihetukia kana gukiregana na BBI kuringana na uria aikari a kaunti ino magugikorwo makiheana mawoni mao kana igugikorwo makiuga kana ni maramienda kana matiramenda gukiringana na uria magugithomithia. Na ngonyitana na aikari no gukinyitana na muikari umwe wa itura riri uria ndakihota gukiruta mwena wa thiini agitwira i mawoni kana itanya riake ria muthenya wa umuthi ni ririku. Wambiriria na ritwaro ri haria. Yes, jetagwo Mbogo irimu kana W na ndi muikari wa Nyahururu town. Na reke njuge umuthi ni tugite na kanya gawikorwo tugiparticipate ona ithu ukiheana mawoni maitu kuigia riboti ino ya BBI. Na otogwo rakiona niguo igongona riu ragithii na mbere, na reke njuge ni kanya kega thirikari ya county ya Laikipia na national government metikiritie gukorwo andu makiheana mawoni mao kuigia riboti ino. Na ni undu mwega muno njuge ati Kenya matiri marataukirwo muno ni riboti ino ya BBI. Na reke njuge ni kanya kega makihetwo ona gukorwo makiuria ciuria na gucokia tondu aingi matiwi kuigia riboti ino ya BBI. Uteti ni uingirite muno riboti ino na kiria wanji kwarenda no kumenya ma oria giteithika na kahua na macani. Tari uguo ndiraria nawe ndi chairman wa gikundi kia Golden Top ata gikundi kia aini aria mareyukiri. Ona ithuĩ no twende kumenya aini aria mareyukiriria maguteithika atia na riboti ino ya BBI. Na wanjiko wa thi na muturire ni urituhite muno turigwa tuginya fetro ni abatirite na maundu ta macio. No twende kumenya muturire witu ugukorwo wi ha no hoi ona riboti ino ya BBI ikorwo ikirora ona ndorire ciothe what we call sharing of resources niguo gutigakorwo aikia amwe kura ni aingi na makaheo mbeca nini ta Mount Kenya region na kuria kungi. Ni wega tondu ni kurehe uiganania wa andu na reke njuge ni itanya riega muno kuri thirikari ya county ya Laikipia na national government gukorwo makihe kanya wanjiko ni undu wa gutigirira ni mamenya makuigira riboti ya BBI. Thengio ugo niguo gwitarie aikari itura riri magithomithio niguo mahote gugitaukwo BBI uria gitarie gicokia maro mwena waku Maina Kihumo andu-ini ya muri wakwa Bishop Francis wa wira riakwa ni muthoni wa kiere kuri wa Maina Kihumo. Muno makiria muthoni wa kiere ni twakigwa muingi no uragithie na mbere guthomithio ciigie BBI na ndirakigwa makiregana na uguo ni kuga ni iramakenia reke no tuguthie na mbere na gukirumanira na ciigie BBI makiria. Ngumenyithia itana-inĩkĩrĩria ndagĩka ta 10 uguo ciukite ni gukorwo gikunengereria ciringi 50,000 ndagĩka ta 10 cio itigarite ngorwo gikunengereria ciringi 50,000 athie thimu-inĩ yaku na ihenya hari ha M-Pesa pay bill ni 883 pay bill ni 883 account name wadege kiugo jaza utume ciringi 100 peke yake ni ukorwo kigwatira ciringi 50,000 pay bill ni 883 account name ni kiugo jaza ni ukwihotanira ciringi 50,000. Turathie kuria Kirinyaga tunyitane na Wainaina wa Keri nake araraniria na atwarithia ngari iguru rigie kuongererwo gwa thogora wa maguta. Wainaina kwerwo atia Kirinyaga ngunengereria mwaro ukorwo gitumenyithia mario gituhaririirie. Thengio muno Maina Kihumo kaunti-ini ya Kirinyaga bei ya maguta kana thogora wa maguta no uragithie na mbere gukiongerereka na ngari
kana fare tukirihaga yake ota gukiongereka thogora wa ngari ota kuongerereka reke twaranirie na aria magikoragwo magitabarira maundu maya na niyo ene ngari na rugamiria sako hihi na ihenya magitutariria hihi maundu maya megukorwo magigitu affect kana megukorwo maki affect maundu tana na ni maundu mariku magikina makorwo magitabarirwo oro na ihenya gwenda manjie na maritwa maku na ihenya hiyo tutaririe ukwenje na maritwa maku no gitutaririe hihi ohoro yu wa maguta ringi muhutitie na njire hana atia. Kwa majina langu mimi naitwa Peter Kilu, mfanyikazi in charge wa ngari za kukena hapa Kirugoya. Sisi tumezitika sana na mafuta, kila uchao mafuta inaongezwa kwa matatu. Kila uchao mafuta inaongezwa na ukiangalia ile watu tunabeba ni watu 9. Please naomba serikali yetu ya mtukufu Uhuru Kenyatta aangalie atufukusie mafuta iwe kidogo ama atuongezee. Customer tunabeba 9 tuwe tunabeba 14. Ndio tupate nafasi ya kuona kama angalau tunaweza pata kitu. Kwa sababu wakati mafuta inafanda sisi tunafidha zaidi. Sio sisi peke yetu, ni wana Kenya wote. Kama ukiangalia maduka kila kitu kimefanda. Kwa hivyo mimi naomba serikali tuonee huruma, ianguze mafuta ikiwa ni sekta ya matatu kama hii ya kukena sako, tuongezewe customer tuwe tunabeba customer 14 kwa sababu sisi hatutaki kupishana na customer ukimwambia liwe kama 500 400 analeta shida. Kwa hivyo serikali naomba kwa heshima watuangalie hiyo mambo ya sekta ya matatu na mafuta warekebishe ama atuongezee customer please. Hakwiriria haihenya ugitutariria na ndagika imwe tu nyo ndakuhe hiyo tutaririe hihi kwino hotekeke ate ni muko mukiongerera fare ya ngari na ringi ni murona kai undu uyu gukorwo ugiki affect athii aria maraikuma ikuo ni ngari ici. Kwa marito njito Francis Mithamo muikari wa Kirugoya na nie ndi umwe wa matatu-ini akira turoni ithio tungiongerera fare na tuko tuna hinya muno koguo ni turohoya mugathe Uhuru wa muigai wa Kenyatta akoro ihinda riria kuthi kuhingura bururi atuhingurire atwikire matatu nikio athii mateka akoro na mena ngarama nene muno macokerio andu 18 tondu ihinda riri ni ihinda riritu muno ria corona na andu thii marakua athii 8 na riu hindi marakua athii 8 no nginya mabote kuingaingira mibuko mabote kuriba ngari iriku ino ntondu maguta me iguru muno riu ithio tukuhoya thirikari ikorwo igitwiciria andu ma matatu andu ma sector ya transport makorwo magicirio uhoro na njira ya urikiru hanini na to ithio nginya andu mecine ni marakaya muno ni tondu nginya maguta no marahuthira mastofu matawa riu kiundu kiu ni kiratuigwa tuhinyiririkite muno. Thengio muno macio Maina Kihumo ni mawoni ma aria magikoragwo magikirumbunya na kana aria makirutaga wira sector-ini no ya matatu magikorwo magigikaya kuongereka kwa thogora wa maguta andu magakenda ringi gugihotekeka ona president agikinya ati ni kuhingura bururi magikorwo magigicokerio na mbere maragikorwo magigikua hau mbere ya thii 18 niguo matigagikorwo magikiongerera fare tondu neria rarihio thaa ici kana mahinda-ini maya ikiri iguru muno kuma kaunti-ini ya Kirinyaga kaunti namba 20 kegucokerie mwaro mwena waku Maina Kihumo njitagwo Wainaina wa Kiarie mwiriga no ndiragetha ringi ngiugaga ngiri mwithaga mwena waku Maina Kihumo eko mwithaga ndungigetha muhiriga ungi aikorwo ucio niguo wanyu. Thengio muno makirio-ini na wakiarie na ni guthikiriria mateta ma atwarithia ngari mwena ucio. Tuthie kuria kaunti-ini ya Nyeri nake wahu akorwo agitumenyithia maria agituhaririirie kwerwo atia rware wahu wa ngugi guti na Maina wa Kihumo na muthenya wa umuthi turakorwo tukimurika thogora kana thuguri ya nja wa bururi kana uria andu magikoragwo magikiendia indo nja wa bururi aria makihuraga biacara iyo magikoretwo ati na mathina matiganite ngukorwo ngiaraniria na Kimondo ari haha no mbere ya ngoretwo ngiaraniria na Kimondo muthenya wa umuthi Kenya Exporters Promotion and Branding mari na githomo marakorwo makiaraniria na andu aria othe mendagia indo cia nja wa bururi go county-ini ya Nyeri manyitanire na Chamber of Commerce Nyeri branch marakorwo magikigia na gikaro na ikaria county ya Nyeri muno makiria ahuri biacara aria magukorwo magithomithio magikorwo magikiuga mathina mao na hihi magikorwo magikirwo ria thirikari kana mitaratara ria thirikari ikirite getha magikorwo magikugacirithia thuguri ya nja wa bururi na Maina Kihumo mbere ya njaritie na Kimondo ni oikaine muno na wendia wa maguta ma canola na Kimondo na njira nguhi muno mathina maria mukoragwo mukigerera mukiendia nja wa bururi makorwo mari mariku mbere ni magoti kuingiha muno na kwaga mutaratara mwega most hari andu aya anini micro enterprise kwaga kuonio njira iria magikorwo magikinyira nikio gutumire tuka kunigetha tumenya atiriri Kimondo na tumaguta twake tunini ri no ahota gutwara nja na njira ni iriku na magoti mangenyiha ati hari mundu ucio munini matikaigananio na mundu ucio ungi munene.
Rĩngĩ kĩmondo thirikari yana mu involve kana ĩgamukuruhania harĩ mĩtaratara ĩno ĩkĩrĩtwo ya gũkorwo makĩendia nja wa bũrũri inyuĩ ta andũ anini arĩa makoragwo marĩ na industry nini mũno? Kĩrĩa tũngĩenda muone nĩ ũrĩa tũngĩhota gũcokanĩrio tũrĩ andũ aingĩ, tondũ ta rĩu ta niĩ ndĩ nyiki ingĩrwo njiyũrie container ĩmwe nĩgetha ĩthiĩ bũrũri wa nja ndingĩhota, no tũngĩkorwo tũrĩ andũ aingĩ no tũhote kũiyũria container na tũhote gũtũma bũrũri wa nanja. Rĩu no mũhaka andũ manyitwo arĩa mareka maũndũ mamwe makanyitwo marĩ gĩkundi kĩu gĩkahota kwendia na kĩrĩa kĩngĩ taguo. Thengio mũno Kĩmondo, nĩguo ngũkwĩhoya ũgĩcoke thĩinĩ tũgũkorwo tũkĩaria mathaa macio mangĩ. Maina wa Kihumo na mwĩroreri wa Kameme TV, macio no mamwe ma mathĩna. Nĩngũkorwo ngĩaranĩria na anyiti itemi kana stakeholders arĩa mabangĩte mũcemanio ũyũ kwa ihinda rĩrĩ marĩ kwa gavana, marĩ ĩtagwo courtesy call kũrĩa kwa gavana, no magĩkorwo magĩcoka tũkũnyitanĩra nao nĩgetha mũtambũrũko-inĩ wa mohoro tũkorwo tũkĩra mwĩroreri wa Kameme TV hihi nĩkĩ gũthiaga na mbere, biacara ĩkorwo ĩkĩhũrwo atĩa. Nderwo mũgeni wa gĩtĩo ũrĩa batiĩ gũkorwo arĩ gũkũ nĩ CS wa agriculture etagwo Peter Munya, na nĩwe ũgĩkoretwo agĩgĩetereirwo agĩkinyie kũrĩa kwa gavana nĩgetha mũcemanio ũgĩkorwo ũkĩambĩrĩria. Maina wa Kihumo reke nginyie hau mũthenya wa ũmũthĩ, ndĩreciria tũgacemania mũthenya wa rũciũ kuma kũrĩ niĩ gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, mwaro-inĩ waku muno makiria wa Ngugi nĩ tondũ gũkorwo gĩtũithĩrania macio kuma kũrĩa Rware. Ndĩrenda tũkorwo tũgĩtiriha na kũrĩa kaunti ya Murang'a, kaunti ya Itang'a na Itonga, na kũu tũkũnyitanĩra na Wambui wa Mwangi, na ngũmenyithie ngĩcokereria nĩ ngũkorwo ngĩgetha mũhotani wakwa wa mũthia. Twambe tũhige kũrĩa kaunti ya Murang'a tũnyitanĩre na Wambui wa Mwangi. Nĩ wega kĩroko kĩa ũmũthĩ kaunti ya Murang'a, reke njuge nĩ tũrairie mwaki na tũrĩ na thayũ na nĩ tũkĩrokire mitha ya kĩroko kĩa ũmũthĩ. Haha ndũgamĩte nĩ kanitha-inĩ wa St Mary's Sacred Heart of Jesus Cathedral, nĩyo cathedral ya kanitha gatoreki thĩinĩ wa gũkũ kaunti ya Murang'a, na tũkire nĩ tondũ ũmũthĩ nĩguo kũĩkaine ta Jumatano ya muhu kana Ash Wednesday na kĩngeno kũrĩ arĩa mendete gĩthũngũ, na kuma na mitha ĩgũtongoretio nĩ bishop wa diocese ĩno ya Murang'a thĩinĩ wa kanitha gatoreki, bishop ũgwĩtwo James Maria Wainaina, na nĩ atũhe ndũmĩrĩri na ngwenda tũmĩthikĩrĩrie kuma kũrĩ we. Karibu sana bishop, gũkũ nĩ gwa Kameme TV. Nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra mitha-inĩ ya kĩroko kĩa ũmũthĩ, tũkĩambĩrĩria wĩnyerekia ta Kristiano wa gatoreki na twahakwo mũhu. No bishop, nĩ ndaigua wĩna ndũmĩrĩri njega mũno kũrĩ akristiano guothe bũrũri-inĩ, o ũndũ ũmwe na nginya kũrĩ atongoria a bũrũri. Tũkĩrora na njĩra nĩ ndaigua ta wauga atĩ bũrũri nĩ watũkanĩte mũno kuma rũgongo, na nĩ ngwenda tũgwetere ngĩririkana atĩ tũrarĩ haha Juma na atongoria arĩa marĩ haha, Dr. Fred Matiang'i, CS Mushero, Mutahi wa Kagwe, othe makĩaria nĩ ndaiguire makiuga othe marorete kanitha ĩkorwo ĩkĩmahe mwerekera na kũmahoera. Karibu sana. Nĩ wega mũno, nĩguo njĩtagwo Bishop James Maria Wainaina wa the Catholic Diocese of Murang'a, na tukimana igongona rĩa Ash Wednesday gatatũ ka mũhu thĩinĩ wa cathedral itũ, na nĩ rĩgũkĩtwo nĩ akristo aingĩ ũndũ ũmwe na ciana cia thukuru, na hingo ciothe hĩndĩ ĩrĩa tũrakũngũĩra igongona rĩrĩ nĩ tũiguaga arĩ wega mũno, tondũ nĩ kwambĩrĩria twambagĩrĩria ihinda rĩa mwanya thĩinĩ wa kanitha rĩa gũthiĩ rũgendo rwa thikũ 40 cia kwĩharĩria nĩgetha tũhote gũkũngũĩra thigũkũ cia ikwa na iriũka rĩa Mwathani na njĩra njega twĩharĩirie. Na ũguo nĩ maũndũ macio nĩmo tũkwaragia, tũkwĩharĩria atĩa. Tũraririkanio nĩ injiri nĩ gũtũririkanagia atĩ tũbataire kwĩharĩria na njĩra ithatũ njega mũno: kũhoya mũno na kwĩhata na ningĩ ona gũteithia athĩni. Nĩ ngwĩraga Kristo nĩ tũbataire hingo ciothe kũhoya, gũtonya thĩinĩ wa ngoro citũ, hau nĩho Ngai witũ arĩ, ona ningĩ gũthiĩ kũrĩ andũ arĩa angĩ, kũu nakuo nokuo Ngai witũ arĩ. Koguo kũhoya, twahoya nĩ tũkũhota gũcemania na Ngai ũrĩa arĩ Ngai witũ na ũrĩa tũbataire hingo ciothe kũiguithania nake na njĩra ya mahoya. Ningĩ ona kwĩhata, na kwĩhata nĩ kĩndũ kĩega tondũ nĩ tuonanagia ngwatanĩro na ũrũmwe na andũ arĩa matarĩ na gĩa kũrĩa. Koguo athĩni, ahũtu, anyotu aciothe
hindi ria twehata ni tuiguaga tunyitanire nao onao makona ati ni turamenya ati ni marona mathina ma muthemba na kuo kwihata kuu gugatuteithiriria kumagara guthie kumateithia na kiria twehata koguo kwihata kuu no kwega na njira iyo ningi no nguragia akristo othe odumwe na andu othe thini wa bururi witu tukorwo tukihoera bururi witu tondu ni turamenya ithuothe uria bururi witu ugayukanite kuma iguru nginya thi na ugayukanite ni undu wa politics atungienda atongoria aitu moke hamwe mathikaniririe mundu na uria ungi na nigetha meciria mao makorwo mari kindu kimwe magiciria niki kiega ni undu wa bururi witu makorwo mena meciria mamwe na ningi ngoro ciao ciuke hamwe nigetha kiria maratwendithiria ithue a Kenya gikorwo kiri kiega na kia bata na gigututeithia thini wa uthii wa nambere uria mwagiriru thini wa bururi witu ndirakenda gukirithiria akristo othe ihinda riega ria winyerekia giai na kahinda ga gucokerera mwathani muno kahinda ka mahoya kahinda ga kuonia andu aria angi rwendo rwa Ngai tondu mahinda maya ni mahinda mega maria kanitha tuhete ni undu wa undu ucio tukumie Yesu Kristo tumukumie hindi ciothe bishop na Ngai witu akurathime ni urutaga wira mwega na nituguthi na mbere na kuhoya ta uguo waturia ndiramenyithio ni kanyoni gakwa kuma itura ria kia muturi kuria mwena wa mathioya na nikio raigwa bishop Maria Wainaina arera Kristiano makoro makihoera ginya bururi muthenya wa ira turari haria maragwa turakora mwanake urathinja nyama cia ngui akaria uria muthenya wa umuthi agukorwo agikinyio thibitari ya level 5 Murang'a kuri ndagitari mburu uria niwe psychiatrist kana ndagitari wa mirimu ya mutwe guku kaunti ya Murang'a na riu kanyoni gakwa kuma kia muturi karamenyithia ati mwanake wa miaka 36 ni ara temagire nyina utuku wa ira na aramuguthire na banga kiongo na nyina kahinda-ini gaka arathaitirwo thibitari-ini wa misheni wa Kiria-ini ni thibitari ukoragwo rungu orwa kanitha ino ya Gatoreki kuratuika ati itura ria kia muturi nigukoretwo gukiendio bangi na njira nene muno na kwa uguo ni iguru ria maabitha a ugiteri gutigirira ati ni mahurana na bangi matura-ini tondu ti uhoro wa maheni bangi irikuo gukinyia hau kiroko kia umuthi na nyendithirie producer wakwa mundu gwitwo Muchai J thiguku njega kana kahinda kega ka winyerekia toguo twahoyo ni Bishop Maria Wainaina na handu-ini ha muhuri bica witu Alfred Maina wakigwa kamuho wa ngunyera niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi maguru ritwa riakwa no Wambui Mwangi wa Wokabi thegi muno makiria Wambui ni wega muno makiria ni rivoti yo akorwo gigitumenyithia maundu maingi wakorwo gitwariria hau Muchai no itoika ni arenyerekia no Ngai ni ekumuteithia thegio muno makiria na ni rivoti yake ya kuigwa ati hena mundu uratemangire nyina na ati ni mbeca arahoyaga aimo aragitema nyina ni uri muno makiria na twiragwo twika maitho makwa na ni nduike maku na andu taya makoro makimurikwo ndira tuko tukihe muhotani witu ciringi 50,000 no mbere yo ngoroge kumenyithia uhoro wigie namba ngukuhete ya kamwana karavatara uteithio wa kibeca kuma kuria mwena wa Naikuru karia koretwo gagithumburo ni cancer na karenda gukorwo agikiamukira urigitani no gutikiri na mbeca haria gicicio-ini giakwa ni kuona namba i hau ni 0723 431 206 kifogo 723 431 2 kifogo 6 0723 43 1206 nima lakini ni kiria mundu enakio tuteithiririe kamwana kau nigetha gakorwo gakiamukira urigitani ndenda kumira na reke jethe muhotani wakwa ngukwirite thie thimu-ini yaku haria happy bill wikire 883 account name yake wekira kigo jaza utume ciringi 100 na ni ukwihotania ciringi 50,000 reke ngorwo ngietha muhotani menye no cio wakorwo akihotanira aretwo Joseph Baya namba yake kabia na 0790 ekarige na 839 Joseph kwero atia kwa mwana we mwana uriku ina huko ikabaine ni mwingi netewekaga mwingi no muigua agikuyu kuu lu ni hadi yake manyire ikaba no me utie kombe pedago nete awekaga ya go de taxi okay
na igethwo hatikiriro tukuga na ni ukugite ni urenda kugeria munyaka ngerangagia nĩ thakangaga koguo ti rĩa mbere acha nĩ ndũmĩte kĩndũ maita matanyihĩte matano okay rĩu nĩ ndatia na mbeca ici ingĩkũnengera cigana uwe ukwenda cigana kĩgeria kĩaritũha gũtirĩ mbeca ingĩenda ti kwega ndũkĩreke ngũnengererie 50 ngai na kĩroko gĩkĩ ndakwĩra weke gũtũma tũmwe mwathani jani tonga igũrie ndacinda wa Kameme thank you mũno makĩria merage na hau nĩ tondũ wa mahinda ndũkĩigue ndacinda thank you mũno makĩria Joseph koguo kwĩna andũ angĩ na kũu maraigua Gĩkũyũ Agĩkũyũ gũtakĩrĩ kũndũ matakoragwo ũngĩmaka mũno kũngĩte gũgwakora nĩ aingĩ mageithia mũno acio mwĩnao kũu mere nĩ tũmendete mũno nĩtamaka nĩ ndakena mũno woi karibu sana thank you wega mũno makĩria ũkĩamũkĩra ciringi 50 mageithia acio mena ũtigotha kwaria nao nĩ tondũ wa mahinda riũa rĩtigĩtagĩrĩra mũthamaki thiĩ na wega na tigwo na wega ĩtĩkagiria tũkonana mũthenya wa rũciũ niĩ njĩtagwo Maina Kihumo mũcera wa mbere ya mũtai mere mawathani de wa Mwangi nake Maina nĩ yawa kaunti tienge nĩ kaunti ya kũrĩa Murang'a aguo wa mwaro kũgitĩra na kũmenyerere tũcemanie rũciũ mathaa ma rũcinĩ ngai njega